Eoge wa Ngai onaguo umenyi wake ri matikire maigi na mariku. Oh, the depth of both the wisdom and the knowledge of God. Matuiro make kai matingicarika gitumi kiamo. Migendere yake nayo kai ndingituirika amu ni mundu uriku wanamenya meciria ma Mwathani, kana ni uriku wanatuika wa ndudu yake, kana riri no wanamba kumuhe kindu nake acoke akarihwo kindu kiu. Amuri maundu mothe no hariwe moimire na guturio maturagio nowe na no kuri we merekeire, nake arogocagwo tene ona tene. Amen. Akoiga ati meciria ma Ngai methuguda ma Ngai mituire ya cira ya Ngai gutire mundu ungimimenya. Amen. We ni Ngai na gutire ungitake. We ni we Ngai na mithire yake, meciririe yake, methuguda make gutire mundu ungitaukirwo. Acoka koiga atiriri, no uwe meciria ma Ngai, no ukimenyete maundu maria we atuaga, no koretwo in his counsel, no thiete kuhe Ngai advice, na toguo no uhete Ngai kindu ati nigetha Ngai amucokerie, Ngai amurihe. Ni tondu maundu mothe moimite kuri we, na maundu mothe mokaga kugerera kuri we, na maundu mothe mabirwo ni undu wake. From him, through him, and unto him are all things. Niruo rwimbo ru twainirwo ni nyina wa Shiro, niki we winakio utaheirwo. Niki we winakio utaheirwo. Maundu mothe moimite kwi Ngai. Ciana ciaku ciumite kwi Ngai. Mbeca ciaku ciumite kwi Ngai. Ithomo ciaku ciumite kwi Ngai. Uthaka waku umite kwi Ngai. Amen. Niruona andu compete Miss America na Miss Universe. Kwanza riu makompitaga Miss Universe na tuyo andu aguku earth. Na universe ni no mundu akompita kero niwe Miss Universe. Na tuti andu aria me Venus mahana atia. No urendera kuendia atiriri, andu aya mathiaga gucindana na ni uthaka utari gutiri undu wekire, wokirire ugikora ni waciarwo kuu no ukora waciarwo uhana uguo. Wacoka ni ndi number 1. We number 1 tondu ni atia weka, nikio kire kuwekira nigetha uthakare. Akiuga maundu mothe ri moimite kwi Ngai, maundu mothe mokite kugerera kwi Ngai, na maundu mothe magacokererwo Ngai, mothe merekeirio Ngai. Mbeca ciaku ciumite kwi Ngai, ciukite igerete kwi Ngai, na cierekeire kwi Ngai. Ciothe uhetwo nigetha igocithagie Ngai. Degree ciaku ona cingaingĩha atia ciumite kwi Ngai. Amen. Tondu kuri andu maingirire kirathi kiu makirutaniria gugukira na matiahetukire tawe. Ti tondu wa kwirutaniria, kuri andu merutanirie makirara maikitie maguru kirai na mai na gitiatonyire. Na kuri andu mekorire magikora mwiciriria wao ti mwega. No we Ngai agikurathima with the presence of mind, agikurathima na aciari ega magikurihira uthie. Ni uwe ciana korwo cie njugi ikaga school fees. Itiguo magakorwo o nio oge muno kirathi kiu giothe, no gutire mundu wa kumatwara school fees. Hari mwanake twakurire nake agitwo starehe
okage mucerere ainukaga agathie gutaha mai na meciri na akihetuka agitwo starehe no ndathire ndahotire guthie nginya disco muru na mwari wa ithe witu maundu maria mothe twetiaga namo nginya atumia wego niwe mutumia wakwa ndethurire ndagurire na mburi gutire kindu winakio utaheirwo ona mburi icio ona mutumia ucio no Ngai wakurutire nakuo agikurehera hau akiuga atiriri maundu maya mothe ri no nginyagia tumamukire moimite kwi Ngai na mokite magereire kwi Ngai na mothe no nginya magacokerera Ngai muthuri ucio waku umunyite wega ni tondu hari hindi ukanengera Ngai muthuri wake mwana ucio waku umumenyerere kuri hindi ukanengera Ngai mwana na ni agakuria urutite wira uriku ukoretwo imuramati wa githemba kiriku akiuga nake Ngai arotura agocagwo na heagwo riri tene na tene. And so that is the basis ati Ngai ni Ngai niwe utuhete indo ciothe na niwe uturathimaga na aroigo tondu meciria ma mundu ni mehenagia muno ni twehenagia muno tukamatha Ngai riria kwina thina riria maundu magira tukambiriria kwehera hari muru ithe witu wahonokire ngwataniro ya my dad na riria honokire ari mundu tari kindu na ki makimuhoera Ngai akimurathima na ng'ombe 5 mahiu make makiambiriria kwarama ngwataniro ya mahoya maria mokaga akiambiriria kwaga guka Sunday akiambiriria kuremwo magithie makimuria ndugu niki kurathie na mbere kiweru ng'ombe ni ciaingihire muno na no nginya ndicituire Friday na Sunday akimwira tulia maru muru ithe witu hindi o matiakiri na ithako tulia maru makiambiriria kuhoya makiuga we mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya weherie kiria giothe kiragiria muru ithe witu akugocage na mathage uthio waku mundu ucio ararekire mahoya macio marike akiuga aca ni uguo ti kuhoya mutikoige amen ni nguthie gucaria uria ng'ombe iri tuagirwo mahuti the day before ni tondu many times irathimo cia Ngai nicio citweheranagiria na Ngai irathimo cia Ngai andu matigũaga riria me thina-ini andu magũaga riria mahoya mao mothe macokio ni kuri kirumi gikoragwo China ni marumaga andu magamwera may all your dreams come true. That is a curse in China. May all your dreams. So once your dreams come true, you have nothing else to wake up for. You have no use for God. Na muru mwere ithe tu ngoro citu no nginya ikorwo ikimenya ati ndirigocaga Ngai we ngoro yakwa na kiria giothe ndi nakio kigocage Jehova. Ona mangĩingĩha ona cingĩingĩha ngoro yakwa ĩtũwe ĩgocaga Jehova. Nĩ harĩ mũhunjia mũnene mũno wa Nigeria niwe wĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ etagwo Enoch Adeboye. Kanitha wake nĩ wa andũ 100,000 maikarĩte ũguo once. Andũ magiũka otako marehagwo na shuttles. Maigeraga ngari makaingĩra shuttles nigetha marehwo haha mbere mahoerwo. Mũhothi woyagwo na golf cart. Andũ mahetokaga ũguo na golf cart makĩrogotaga mũhothi tondu mangĩrwo moe tarĩ mbaracu ũrĩa mũrehaga haha mbere kũgũtingĩkĩa. Mũthenya ũmwe akĩũria Ngai nĩkĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩ haraya nawe. Akĩrwo Ngai akĩmwĩra Adeboye
nĩ kũrĩ hĩndĩ wanyinagĩra ngari-inĩ, wanyinagĩra rwĩmbo ngari-inĩ, no rĩu nĩ watigire kũnyinĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wanyinagĩra rwĩmbo ngakena. Nĩ ũiguaga ũguo nyina wa Cirĩga, niĩ nĩ nderirwe Ngai nĩ ndĩmũinagĩra. Akĩra Adeboye, nĩ kũrĩ hĩndĩ wanyinagĩra rwĩmbo na rĩu ndũnyinagĩra. Adeboye akĩra Ngai, ndũĩ rĩu ndĩkĩrĩ na security guard na ndereba ngari-inĩ, ndingĩhota kũina meho. Ngai akĩmũria, Adeboye, ũrenda blame niĩ nĩ tondũ wa gũkũrathima nĩkĩo watigĩire kũnyinĩra? You are blaming me for blessing you. Ngũrathimĩte na ngari na matereba na security guard. Kĩu nĩkĩo ũkũhũthĩra to throw back at my face. Atĩ nĩkĩo ũtanyinagĩra. Atĩ nĩ ndakũrathimire mũno nginya irathimo ikĩnina rwĩmbo rwaku. Atĩ nĩ ndagũtũgĩria mũno, ũgĩikara na nene na thũngũ, ũgĩikara na China na Japanese, ũgĩikara nao hau, atĩ rĩu ona ũira wa kanua gaku nĩ wathirire. Akĩmwĩra Adeboye, rũgamia ngari. Akĩra ndereba rũgama. Akĩrwo thiĩ wandĩke rĩtwa rĩaku tĩri-inĩ. Agĩthiĩ akĩandĩka Enoch Adeboye. Akĩrwo tharia rĩtwa rĩu. Agĩtharia. Akĩrwo Adeboye, niĩ nĩ niĩ nyambararagia na nĩ niĩ harũrũkagia. Na aya ũretigĩra ũmũthĩ, aya ũreĩra atĩ nĩo ũrenda magũtĩe, atĩ ũngĩnyirĩra ngari-inĩ nĩ megũkwagĩra gĩtĩo, no ngweheria ũmũthĩ na rũciũ mariganĩrwo nĩwe. Niĩ nĩ niĩ Ngai, maũndũ mothe moimĩte kwĩ Ngai. Kau kawĩra ũtuĩkĩte manager koimĩte kwĩ Ngai. Kau kabiacara ũracaria aruti a wĩra, ngari cingĩhĩte ihetũkanaga ũguo, koimĩte kwĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na gagacoka kwĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ũhetwo nĩgetha macokerere Ngai. Rĩu 12 Romans 12 akiuga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio, tondũ wa maũndũ maya tũiga atĩ maũndũ mothe moimĩte kwĩ Ngai, ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Mũririkanage ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Mũririkanage kũrĩ ariũ a ithe wanyu matarĩ haha mũrĩ. Mũririkanage kwĩ your brothers matarĩ haha ũrĩ. Ũririkanage kwĩ your sisters matarĩ haha ũrĩ. Ũririkane kwĩ andũ mwambĩrĩirie nao cukuru matarĩ haha ũrĩ. Ũririkane kwĩ andũ mwaciarirwo nao matarĩ haha ũrĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha rĩ, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka, which is your acceptable form of worship. Mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩtuĩke igongona itheru kũrĩ Ngai. Maitho maku, maniũrũ maku, matũ maku, moko maku, magũrũ maku, mwĩrĩ waku ũtuĩke nĩrĩo ihaki rĩa kũrutĩra Ngai igongona. This is your acceptable form of worship. Atĩ niĩ rĩ, ũyũ mwĩrĩ wakwa nĩ wa Ngai. Niĩ rĩ, meciria makwa nĩ ma Ngai. Niĩ nĩ ndĩrũagĩra Jehova. Gaka kanua karĩinagĩra Jehova. Matũ maya marĩiguaga maũndũ marĩa mathingu, na maitho makwa marĩroragĩra maũndũ marĩa matheru. Akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 12, gũcokerithia Maathani 12, wambĩrĩria 1. Wĩra na gĩthũngũ.
Deuteronomy 12:1. Ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira marĩa mũrĩmenyagĩrĩra mũmekage mwĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũhete mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu matukũ mothe marĩa mũgũtũũra gũkũ thĩ. Nĩ kuuga aramera kũrĩ bũrũri ũrĩa mũratonya, bũrũri mũrathime. This is how you shall keep the judgment. No mũhaka mũkananga kũndũ guothe kũrĩa ndũrĩrĩ iria mũkwĩgwatĩra bũrũri wacio itungatagĩra ngai ciacio igĩcihoya. No nginya mũkananga, you shall utterly destroy where they serve their gods. The places they serve their God. Nĩ tondũ ici altars, they are very, very powerful. Mũgathiĩ mũcinine matukũ mothe marĩa mũgũtũũra gũkũ thĩ. No mũhaka mũkananga maũndũ macio, ona kũngĩtuĩka nĩ irĩma-inĩ iria ndaya mũno, kana ithũngũri-inĩ, kana mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũruru, onacio igongona ciacio mũciunange mũcigũithie thĩ, nacio itugi ciacio cia kũhoywo mũciunange tũcunjĩ, onamo macera mao mũmacine na mwaki, ningĩ mĩhianano ya gwacũhio ya ngai ciacio mũmĩtemenge ĩgwe, onamo marĩtwa macio mũmahure mehere kũndũ kũu. Destroy everything connected to their gods. There is an acceptable form of worship. Na no nginya ũdiu na ngai iria ingĩ. No nginya ũdiu na altars iria ingĩ. Nĩ gũkoretwo na a lot of mixing thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Harĩ mũndũ tũracemanirie nake ciatũ aranjĩra niĩ harĩ mũndũ ũhoyagĩra, he mũhunjia ũhoyagĩra. Na by the way, kaũndũ kau nĩ kaingĩhĩte mũno. O mũndũ ena mũhunjia ũramũhoera Kenya, ena personal preacher atũmagĩra mbeca. Anjĩra rĩu he we ndũmagĩra mbeca. Ndĩramwĩra akwĩraga ũtũme mbeca gakũhoere. Na mbeca icio ekaga atĩa nacio? Aranjĩrire nĩ agũraga mbũri ya kũruta igongona. Amwĩra icio nĩcio mbeca irakũrĩa. Icio mbeca ũraheana irathiĩ. I wish he was lying. I wish he was lying, na no mbeca ciaku ararĩa. But if he is doing that, that is where you are being destroyed. Mwathani agocwo. Mũkameheria. Ithuĩ twĩna one altar, na nĩyo Calvary. Twĩna one altar, twĩna kĩgongona kĩmwe harĩa Jesu arutirwo muoyo. Na ici igongona ici ingĩ ciothe no irĩthira. Na mũndũ mwĩrĩ ithuĩ no nginya wĩmenyerere. Nĩ tondũ magongona na ithũngũri ici ciambararagio na andũ magakwĩra ũũ nĩguo tũhoyaga Ngai, kana ũũ nĩguo twahoyaga Ngai. Ona gũkũ andũ arĩa Ngai arakũhe chance ya ku-overtake, ũmenye wakinya gũkũ no ũrĩkorwo ũrĩa mahoyaga Ngai, no megũkwĩra ũũ nĩguo tũhoyaga Ngai. Na no nginyagia we ũmenye harĩa mwamenyanĩire na Ngai. Na to Kenya, ona gũkũ. Ona gũkũ kũrĩ magongona mararutwo, na igongona nĩrĩarutirwo rĩmwe rĩa kũigana. Kũrĩ magongona mararutĩrwo ciana, kũrĩ magongona mararutĩrwo mohiki, kũrĩ magongona mararutĩrwo andũ arĩa akuũ. Verse 4. Na mũtikanahoe Jehova Ngai wanyu ũguo.
There's an acceptable form of worship. That is not it. Mtikana hoe Jehova Ngai wanyu oguo. Tokuhoya mehianano. Hari uria andu mahoyaga Ngai ta ngai cia mehianano. There is also how, not the what. There is also how. Akiuga atiriri, na riri, handu haria Jehova Ngai wanyu agathura thiini wa mĩhĩrĩga yanyu yothe, atĩ nĩguo hamũrĩrwo rĩĩtwa rĩake, naguo ũguo nĩ ta kuga handũ haria agaikaraga rĩ, hau nĩho mũrĩũnganaga, na noho mũrĩthiaga. Maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na thaa nĩ ciathira. Ingĩenda ũkinye verse 30. Twambĩrĩrie 29. 29 nĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku akanina eherie mbere yaku ndũrĩrĩ ciothe iria ũgũthiĩ kwĩgwatĩra, mabũrũri macio matuĩke maku, nawe ũkorwo ũmegwatĩire na ũkamatũũra-rĩ, rĩrĩa ngakũrathima-rĩ, rĩrĩa ũkegwatĩra maũndũ marĩa mothe ndũire ngwĩraga-rĩ, rĩrĩa ũkagĩa wĩra ũcio, rĩrĩa ũkagĩa biacara ĩyo, rĩrĩa ciana ciaku igatherema, rĩrĩa ũgathama apartment ya 1 bedroom, ũthiĩ mansion ya 10 kana 17 bedroom-rĩ, rĩrĩa maũndũ macio makahanĩka-rĩ, akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkemenyagĩrĩra ndũkanahenererio nĩcio. Nĩ ũkemenyagĩrĩra ndũkanahenererio nĩcio. We wĩmenyerere. Amen. We wĩmenyerere. We gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmenyerera. Niĩ ndĩ pastor ona ingĩũka gwaku na ngũthaithe na njĩkĩte. We, you are responsible for your own spirituality. Arũmega pastor ndokaga kũndora. You are responsible for your own spirituality. Mũkemenyerera. Amen. We wĩmenyagĩrĩre ndũkanahenererio nĩcio. O mĩgũnda ĩno ndĩramũhe, o mabũrũri maya ndĩramũhe, ũũkĩ ũyũ na iria ici ndĩramũhe, rĩrĩa mũgatonya na mwĩgwatĩre, mũkemenyerera mũtikanahenererio nĩcio. Akiuga atĩrĩrĩ, ũrũmĩrĩre mĩtugo yacio. Ciarĩkia kũninwo ciehere mbere yaku, na ndũkanatuĩrie ũhoro wa ngai ciacio, uge atĩrĩ, ndũrĩrĩ ici itungatagĩra ngai ciacio na njĩra ĩrĩkũ igĩcihoya. Niĩ ona niĩ ngwĩka o ta ũguo ciĩkaga. Ndũrĩrĩ ici-rĩ, nĩ atĩa mahoyaga Ngai wao? Nĩ atĩa ihoyaga ngai ciacio? How do they worship their gods? And I will do likewise. Nĩ tondũ bara ĩrĩa ũrarũa, as you are gaining more territory, as you are rising up, as God is establishing you, you are displacing ndũrĩrĩ iria yatũire kuo. Favor ĩrĩa wĩnayo, you are displacing arĩa mararĩ kuo, nĩ tondũ God is judging their gods. But as God is judging their gods, no nginyagia we wĩmenyerere ndũkanahenererio nĩ ndũrĩrĩ icio na indo ciao. Ndũkoige ndũrĩrĩ ici-rĩ iratũraga mathaga Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Na hambagĩrĩria na admiration. Admiration, ukambĩrĩria admiration, ũka-admire andũ acio, mbeca ciao, maũndũ mao, na ũkenda onawe gũtuĩka sophisticated. Ciana cia Isiraeli marĩ slaves. Matũire werũ-inĩ na gakuo kamwe, na karatũ kamwe. Makinya kũrĩa, magĩkora andũ matũraga mastarehe mansion. Makĩmahũra, makĩmeheria. Makĩrwo mwakinya kũu,
mutikanacarie uria marahoyaga ngai ciao, muririkane uria mutuire muhoyaga ngai wanyu, uria mutuire mumwambararagia. Ahibirania 13:5 maandiko makoiga ati na ithuĩ turutage tuinagire ngai rwĩmbo tumugocage, because this is the fruit of our lips. Praise is the fruit of our lips. Utule ugocaga ngai Jehova uria umui, uria wamumenyire, uria wari nake mukuru-ini, uria wari nake jangwani, uture nake ona riria kurathima. Ni tondu utonga it ensnares a lot of people. Ni tondu matuire metereire ngai riria kamarathima, riria marathima makaremwo ni kuhandle the abundance. Magatuga confused na makoiga no nginya ndigikorwo wira, no nginya ndengeranie na ndora. No amenya andu aria matengeragia na ndora ti andu aria athini. Andu aria mauga ni ndatengeragia na ndora ni andu aria arathime, mena more than they need. Nowe maandiko makoiga atiriri, ndamuthaitha ari na rithe witu o ta uria mwanaiguirwo tha, muneane mĩĩrĩ yanyu ta ihaki rĩa kũhaka igongona rĩrĩ muoyo, because this is your acceptable form of worship. Ni mbeca cigana cingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Ni nyũmba ya rumu cigana? Ni zip code ĩrĩkũ ũngĩingĩra ũigue rĩu ona Ngai nĩ tũgũtigana? Ni ndege cigana ũkũbatara nĩgetha ũigue ndũkũrũga ũrĩa warũgagĩra Ngai? Kana ona mahoya nĩ ũkũrengarenga? Nĩkĩ ũngĩrathimwo nakĩo ũmũthĩ ũigue ona kanitha they are very backward? Niĩ thiĩ kũu nde mathaa makwa na ithaa rĩakwa njigĩragia $20 per hour. Watikaga ndĩmatũmĩre mbeca make kanitha? Mwĩrĩ waku, your body is a living sacrifice, is the acceptable form of worship. Ona mbeca ciaku igĩtungatagĩra Ngai, ruta mwĩrĩ waku igongona. Amen. Muinagĩre, inagĩra Ngai, to gwĩkĩra rwĩmbo redio-inĩ ũkareka Toby Mark akũinĩre, kana Betho makũinĩre, kana Endi Gĩthuka akũinĩre. Reke Endi Gĩthuka ainĩre Ngai wake na Philip Kimani, nawe ukwenda ũhorie redio na ũinĩre Ngai rwaku. Amen. Onawe rĩ, inĩra Ngai rwĩmbo rwaku. Nĩmekĩra Ahibirania 13? Mewĩkĩrĩte? Ima nako? Gwatuĩka ũguo rĩ, nĩ tũgocage Ngai continually, nĩ tũgocage Ngai na ũndũ wa Jesu Kristo tũtegũtigithĩria tarĩ igongona tũramũrutĩra. Naguo nĩ ta kuga arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga rĩĩtwa rĩake. This is your fruit, the fruit of your lips. Reke kanua gaku kerage ciana ciaku o nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha. Reke kanua gaku kerage boss, nĩ Ngai wĩkĩte ũũ. Reke kanua gaku kerage employees, nĩ Ngai ũhotanagĩra. Niĩ ndũragio nĩ Mwathani. Ke tũcokie ngatho. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũrogocwo na ũronenehio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani, reke ngoro citũ itũre ciĩnyitithanĩtie nawe, kũmenya maũndũ mothe moimĩte kũrĩ we,
magereire kũrĩ we na merekeirio kũrĩ we. Ithuĩ nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra, ithuĩ tũrĩ aramati a irathimo ciaku, tũtigecigwatĩre ta tũgũtũra nacio, nĩ tondũ we nĩwe kĩrathimo gĩa tene na tene. Kũmenyana nawe, kwendana nawe na gũtwarana nawe, kĩu nĩkĩo kĩrathimo tũtagatunywo. Ũrogoco na ũronenehio Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya.